Famĩlĩ ya mwonjoria Zakaria Kamala Bashir nĩ ĩrathingata kĩhoto thutha wake kũnyitwo nĩ andũ matoĩkaine arĩ taũni-inĩ ya Mombatha ciumia 3 hĩtũku. Kũratuĩka maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩmũthuthuria akĩgwetanio na gĩkundi kĩa ũtoi kĩa Al-Shabab o hamwe na thũgũrĩ ya magendo ya Mathara. Famĩlĩ yake yugĩte mbica cia CCTV cionanĩtie akĩnyitwo mĩgwate e taũni-inĩ ya Mombatha. Kwa nyumba alikuwa ametoka kazini saa 11, alishikwa pale Posta na CCTV kamera kuonyesha kwamba akiwa anatekwa anawekwa kwa gari iko inaonyesha. Reports appeared that he is in Somali, that he had been arrested in Somali trying to join Al-Shabaab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly all the hallmarks was of a police officers. It seems therefore that our good DCI officers handed over